Raila Odinga thiini wa githurano kinene giukite. Maundu no marathi na mbere kuhanika kuria mwena wa kana nyumba ya mishemanio ya KICC na yoko studio tuhanike tutigire twakurehera horo na njira ria yagireire na thiini wa studio ndina ageni ngukona ageni ri na ondu mwena muruna akwa gwitwo Wangeci wa Muriuki ya tukurehere umemerekio na njira ria yagireire nigetha tutigire twakumenyithia no kuheo wira ucio na ona heo wira ucio ri ni maundu mariku megukorwo makiaririo kana muthenya wa ira urari wa Kenya Kwanza na maraheo kanya na marataririo maundu mao mothe nuguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa timu ya Azimio nao nigetha mundu meguthura tuthuthurie na turie ciuria nawe haria hothe gukorwo ngawe na kiuria abaita SMS ku thini wa studio ni igiri inyanya no ni kwenda kwamba gutwara kuria mwena wa Kiambu kuria marito mohoro ugwitwo Gikuga wa Kariuki araniirie na aikari a mwena ucio na tuigue ni atia marauga. Nĩ ngatho ũranyamũkĩra o kuma gũkũ nĩ Rwaka Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũingĩ umerire gweterera na ũthethũki rĩrĩa kĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gũkorwo ĩkĩanĩrĩra no gũkorwo agĩteithia Raila Odinga ta mũnyini wake wa mũtongoria wa bũrũri na kũringana nao hihi nĩ marĩ na mweterero nĩ marĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ merirĩria mao no rĩa marendekithia akwanĩrĩrwo na hihi angĩkĩaga kwanĩrĩrwo rĩ matwĩre kana itua rĩrĩa rĩngĩtuo nĩ ngwatanĩro nĩ megũkorwo makĩrĩiyũkia na gũkorwo magĩthiĩ irebe-inĩ na angĩkorwo nĩ akahotana Raila Odinga no rĩa gũtangatha gũkorwo arĩ mũnini wake magakorwo makĩoya wathani wa gũkũ bũrũri-inĩ hihi no ambie na rĩtwa rĩa kũnjĩre mũreterera no gũkorwo agĩtangathwo ta mũnini wa president harĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Hamarĩtwa makwa nĩ Karo Wanjikũ kuma itũra rĩa Rwaka gũkũ Kĩamba no mũthĩ nĩ tũkenete mũno na twĩna matanya manene mũno na mũtongoria ũrĩa ũroka wa bũrũri Baba the Fifth atĩ nĩ egũkorwo agĩtũtangathĩra mũtumia witũ ũmwe ũrĩa twendete mũno Martha Karua as the next deputy president of Kenya na kĩrĩa kĩratũma tũkene mũno makĩria na nĩ ũndũ wa matarajio maya tondũ atĩ katiba itũ ya 2010 nĩ yandĩkithirie watho wa two-third gender rule na tũtirĩ tuona watho ũcio nginya ũmũthĩ ũgĩkorwo wĩkĩrĩirwo ũkoragwo wandĩkĩtwo o mabuku-inĩ no nĩ tũrakena mũno na twĩna matarajio atĩ Baba nĩ ũkorwo agĩtũconsider ithuĩ atumia na akorwo akĩhingia watho ũcio wa two-third gender rule through gũkorwo akĩappoint Martha Karua as the next deputy president of Kenya. Ririkana no mathaa marathi na mbere magĩtaraga kũringana na kũhingia watho wa kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ atĩ gũgĩkinya nĩ thaa thita cia ũtukũ ũmũthĩ no nginyagia arĩa othe mararũĩrĩra gĩtĩ kuma kĩa gavana ũndũ ũmwe na gĩa president makorwo maneanĩte no ũgũkorwo akĩmateithĩrĩria ta mũnini wao hihi we ũrerĩgĩrĩra atĩ gũgĩkinya nĩ thaa ithano kana gũgĩthiĩ na mbere rĩrĩa kũrĩtangathwo. Hamarĩtwa makwa Njoka Mũthoni wa Mũngai kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rwaka gũkũ Kĩamba. Kĩrĩo yakwa kĩnene nĩ atĩ tũkũneo Martha Karua na gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wĩna ũigĩrĩrĩku wa ũtongoria nĩtuonete ũtongoria wake mũndũ ũngĩ twaikara thĩ manĩire na the right honorable Raila Odinga eta mũtongoria wa bũrũri the fifth ũrĩa twetereire gũkinya nĩ mweri wa kenda nĩ mweri nyanya mweri-inĩ wa kenda right Raila Odinga twetereire ũtũnengere Martha Karua tondũ mũtumia mũngĩkara thĩ mwaranĩrie mũiguithanie ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Thank you. Na hihi kũngĩaga kwanĩrĩrwo ũcio mũrendekithia rĩ mũngiuga atĩa? No tũigue tũhinyĩrĩirio mũno ithuĩ tũrĩ atumia na tuone ta gũtarĩ handũ tũtaragwo thĩinĩ wa thirikari na tuoneka thirikari ya Azimio kana ona thirikari ya Kenya Kwanza ta gũtarĩ andũ maraconsider atumia. Koguo nĩ tũrenda thirikari ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra mũtumia tondũ mũtumia nĩ arĩ ngoro ya tha nĩ mũtumia nĩ arĩ ngoro ya ũtongoria na Martha Karua ena ngoro ya ũtongoria tuonamuona maũndũ-inĩ maingĩ agĩtongoria na tũkona nĩ mũtumia wĩna ũigĩrĩrĩki. Tiga Martha Karua nĩ hararĩ na Charity Ngilu arĩa marathiĩte kũhũngwo mahũri ũndũ ũmwe na arĩa marakoretwo makĩendekithio gũkorwo marĩ arĩa mangĩteithĩrĩria Raila Odinga gwathana gũkũ bũrũri-inĩ no hihi we ũrendekithia atĩa na hihi nĩ kĩratũma mwendekithie Martha Karua? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor James Ng'ang'a na kĩrĩa kĩratũma twendekithie Martha Wangari wa Karua. Martha Wangari ona hĩndĩ ĩrĩa atũrĩte thirikari-inĩ ya Kibaki nĩ atũrĩte arũgamĩrĩire kĩhoto koguo nĩkĩo kĩratũma twende tondũ nĩ mũtumia waragia ategũtebeba na nĩ mũtumia waragia atarĩ na guoya na matua make atua itua rĩmwe na irũmu na ũrĩa atua ona angĩkwo atĩa ndangĩgarũrũka koguo gatagatĩ ka interfere marekire
na gatagati ga gugitangathwo ni turahoya muno mundu gwitwo Honorable Raila Amolo Odinga etikire gutuhe matha wa ngari wa Karua ona ABC etikire kumuhitukia yatwarirwo ritwa riake tondu ni mutumia ungitwara bururi kundu kuraihu muno ningi tiga mathakarwo marekitwo interview hihi mungiega kuneo mathakarwo ni mugwitikirania na uria baba kana Raila Odinga angicagura tungiaga kuheo matha wa ngari wa Karua no tuigue he handu kihoto gitu ithu andu a bururi wa Kenya kioinwo kihoto gitu ni ati ona makimeka interview ona ithu twiguko macinani ni tuikaraga tukiroraga kana ni tuikaraga tukimekaga ona ithu interview tukimathimaga na twaikara tukimenya mundu no atutware kundu mundu uyu ungi nake ni kwaria aragia kwoguo ni kuri kwaria na ni kuri ciiko Wangari wa Karua to kwaria aragia no aragia na ciiko ciake ni ciiko nduga ni thank you uguo neguo gukihana guku Rwaka ni Kiamba kaunti-ini ya Kiambu muingi ukigeria kuga marena mweregerero ati uria kwanirirwo niwe megwathikira na nimekuga nimeguthii na mbere kunyita mbaru ngwataniro ya Azimio la Umoja handu-ini Hainoro TV kuma guku Rwaka kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki Nwega muno mundu gwitwo Charles Gikunga wa Kariuki wimwe wa andikitwo mohoro aria maikarite kundu Shemba mweterere muone uria guguthie kana uria ndumirire kurekererio ni mwena wa Azimio ikurekia mukiro kundu gutiganite na kuria mwena wa KICC atongoria no marathi na mbere na gwikinyia na Ndero Gideon Moini arikitie gwikinyia no aweke coro atongoria kamitire ritwe thurime no kuheo gitirwa kia Ranimate mundu gwitwo Charity Ngilu governor wa kuria Kituyo na Kenya arikitie gukinya ko Peter Munya minister wa urimi Dr SK ni arikite gukinya kou mundu gwitwo Kanini Kega niwe atongoragia kana rugamirire mwena wa ithurano mwena wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Esther Passaris niwe manderepo ago ku Nairobi BJ Selachi ona kenya kinyite ku na governor wa Makueni Kivutha Kibwana ni amwe ageni aria makinyite kuria mwena wa KICC na ona atongoria no marathi na mbere na gukinya uria marathi magikinyaga na ungirora ati guthini wa studio niguo kurite gutukoro na andu matiganite nigetha tugerie gucaria uhoro ucio na njira ndikiru turikirie na ndire wika thini wa studio ndina mundu turita nake wira ndimwenaga tabarira ya Drumeni umuthi ni woka na ni muthi ni muthenya munene kwa hana tia rucini ruru na oru githiji ndi haha nigetha tuthie na mbere guteithiririo ni ageni aria twina ohwaini wa kiroko kia umuthi guthathaura maundu maria maragithie na mbere ni njui kaingi umenyerete tucemanagia nawe kuria Drumeni no umuthi tugikorwo nawe haha na ageni aitu haha nigetha tumenye kuria maundu marathie kuria KICC no twire twina muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi twina Kendi Mbaya niwe muthathauri wa maundu megie uteti karibu sana Kendi oho twina IG Ngugi ni senator wa guthukio karibuni sana na nijuhe maundu maingi tukorwo tukirora muthenya wa umuthi maria marathie na mbere kuria KICC IG maybe no twambiririe nawe utwire matarajio kana maundu maria mwetereire muthenya wa umuthi ni mariku thank you muno nakucia ni kwenderea tukiuma na inyuĩ guku muthi mucara wakwa ndarihirwo guku muthenya wa muthi tuna matanya manene muno tondu ni turenda muthi ni turatanya maybe in the next one hour or so Raila ni gukorwo akiname running mate wake no akimenya ni turari andu ni meto ma apply Jubilee twaneanite candidates eli Sabina na Peter Kenneth na PNU no maneanite mundu wao na Kenya maneanite mundu wao na panel iyo mekite interview na magikana marito mandu atatu rwandu acio atatu ri umwe ni gukorwo ugicagurwo hena maundu mengi muno megukorwo makirorwo no ni twi Raila Odinga arugamire ki msimamo wake niki uguo ni turi expect mundu uria gukorwo akiname uhoro wa corruption ni gukorwo ye big issue ni gukorwo undu munene muno thini wa bururi witu wa Kenya kuo ni turenda mundu integrity ya iguru muno ucio ni undu umwe gukorwo kirorwo muno na twenda mundu ina history ya maundu anekira Kenya na Kenya mena confidence nake kuo tukorwo na muthenya muthaka muno kuo andu matikamake muthenya wa ira uria aranemirwo ira rigathwa gacagu ucio aranemirwo akorwo munini opposition leader
in the coming government kwa andu matikamake ndio kama no umuthi ni muthenya wa Azimio na nikio ona nyori mukoragwo mumena ucio wa Azimio Kendi Mbaya I suppose kwa atia rushini umde Maria Kemero siana tukania ndikayo ina thina aya ndio sisi wa confuse acha niongee Kiswahili nitugutukania tugatukania umde is a day umde ni leo leo ndio ile siku ambayo we are unveiling the integrity team. Okay. This is 2022 has to be campaign where we talk about integrity issues. Correct. Campaign area to talk about amber kana corruption where we are vetting our leaders properly. Campaign, you know, even in the interviews, it was all about integrity and a clean sheet. In Azimio to kwenda candidates bagukara like a crime scene. Or unajua kienda kwa polisi, how you look at the OB and it's only crimes. In Azimio we were looking at integrity. That is the key focus of our campaign because we learned in a country that loses a third of our budget money to corruption. That is the only economic model that we need in this country. Okay, ndera twaria githweri nigetha ni undu twaria githungu. Sorry. Akukwirodi haria citizen twaria githungu. But labda kwa vile unasema na niwaiga nida kulina iko niko takunyitara ndirakurie. Umwe wa ndora marekithio ni a female. Yes. Gukorona mutumia hihi agikorwo ni egukinya level ya gutuika the first vice president muramio yati ya hirige mwana Azimio. As a lady Akiagekoro, we are very happy about that. Netokenete mono kwethera twina two female candidates, two strong female candidates, and tubakwariria twina Martha Karua na twina Sabina Chege. The future is very female. Tanzania pambiriria ogu. Pambiriria with Suluhu as a deputy president. Toka the America. In America we have the same system. Kuna Biden na Kamala. Yes. Sasa Kenya pia tunafuata hiyo mwelekeo. Tuko na maybe a female candidate and a male candidate. Na ningo hope on a devolution wise in other places like governors on ababaka rather the same thing where we have a female and a male. Thank you mono. Wa hi dikana na kile bakoria. Mundu wetoke ndi tiga kurora fact no ya gukorwa ati ni atumia. Are we looking at their qualification as well, and what do you make of this? Tondu haha tukinyete to a final leg. Yes. Tiga gukorwa ati twina mutumia isipokuwa kuwa na mwanamke kwa hawa ambao wamequalify. Maoni yako ni gani katika kuangalia qualifications zao? Is it about qualification ama pia kuwa tu wao ni wanawake? Acha tuseme kweli, gender is not a leadership quality. Okay. Mimi kukuwa mwanamke does not make me a leader. I have to come with some, lazima nikuje na kitu kingine. So hata tukiangalia wa watu hatuwaangali kama wanawake peke yake. Tutako raidheria mtu Sabina as just a female. Netoko raidheria on her development record. Twaretheria Karua na we are not looking at her as a female. Ndio yake no kele naki onaenda gutukania githara wenda gutukania kibiri tukoigwa. Tukoigwa tutire na woro. Tukeretheria Karua, tukoretheria Karua as a female candidate aspirant. Actually the first thing to kumoretheria as a qualified running mate candidate. The female candidate ereja much later. It is just exciting. Nekatoko kenera muno kuona that onage kuroba gokinya atumia. Mukora na mutumia onage kuroba gokinyau in the level where tokwaria about tokiareria about Kalonzo ne tokwareria about Ngilimu ne tokwareria about Karua ne tokwareria about Sabina toriareria still agekurore to at that level tokwareria agekuru as only women representatives. ira na ndio gwa Karua itathi gwe mundu gwitwo Isaac ni kana IG ni kuraririo andu maragira tiriri mwagitunengera Mount Kenya West ni yo era Rigathi turari horo wa Kenya kwanza andu a Mount Kenya East maroneka makirara meka makaiga hihi ni mwatutiganirithio andu a guku Mount Kenya East tuonekaga turi abata tweria kuraikio kura ningiru mwacoka mwathie mwena uyu ningi kuoneka andu a Mount Kenya East no mekunegena tatiga nkwire first of all Bombete Tharaka Nithi County. Okay. Na kendeke watu agete ukia running mate iliniuma by the way. Hata kama mimi si mtu wa UDA, I really felt it. Okay. Reason ndera feelire the pain is because netuje kendeke tambera any corruption scandal kendeke anagweta nitwe nayo. Okay. He does not have corruption scandals. He's a clean man.
ni muthomu. I mean, and everything to kwenda as Kenya. If the vote went either way, still need to kwenda qualifications on both sides. Raila agasinda turenda ethera ina qualified candidates. Ruto agasinda mwena uonge, we still want him to have qualified candidates. Correct. So I was really vouching for Kindiki. Tonto umete mweje kwetu, but because he has the integrity that we are talking about. Thank you. Lemwe Kendi tukiaria horo wigie uteti ni turoraga muno maundu ma wigiririki corruption free no ninge numbers ni koragwo ire key riria turarora mundu uria ara kirarehe metha-ini hihi Kindiki ungimu compare na Rigathi ni ararehaga namba na ono muthi Raila riria egukorwa agicagura uria egukorwa akioya ta running mate undu uyu wigie namba urona tukuoya ate ke numbers you tukoreithiria. I think it is very unfair when we look at numbers in terms of kuga Rigathi umete Nyeri na Kindiki umete Tharaka, a very small county. Reason kuga ni unfair ni numbers ireko Kindiki akoreta. Kindiki brings in the numbers of people who believe in integrity, not just the Tharaka constituency, but kwena Kenyans, but ekumureitheri as a Tharaka person, but as an leader. Mheshimiwa Tarakatu yuri atiriri numbers na integrity na regional balancing na maundu macio makure mundu aimete niki twagirika niki nyumo gukora mukirora ithe Kenya bejokie uhoro wa Tharaka na ni Professor Kindiki ni murata wako na ni colleague wako kule Senate na mundu ucio ni ndari kesi ya ugumania ona munini na akoragwo mundu very straight maundu-ini make no na ni roki gwire ginya abunge aria maravotete ginya opinion poll ciothe irekitwo Kindiki mwena ule wa Kenya Kwanza niwe uratongoretie kuratuika college ile mari nayo Kindiki no yakuna kura 17 Rigathi arari na kura 4 no ni tondu wa maundu maria mauru ndregwa ginya undu uri uraragwo no kana mundu ena kibeti kiega kia kuhota go fund campaign to mundu atwa back statement yake aronekana ndiri sawa no reketikie guthie mwana waira tondu muthi ni muthenya wa nyuri reketwari muthenya wa muthi ugu Kendi ugari ithu he maundu he kuria turenda gutwara Kenya. Okay. Mundu aba kurora ni Kenya arenda amitware ikorwo atia thutha gifiri kia miaka 5 thutha wa kurikia gucora Kenya ukarora atiriri no ungihota kufeed thini wa plan ino ithu ni turenda hana mundu tugite no ngia twike undu wa bene tugite maundu ma ugumania twenda kunina namo kaimana maundu maria Raila akoretwo akirugama namo no amenya Raila gutiri ona tigaru ne thirikari na nusu mukate yokire kuma hindi yo kuma 2013 uma guko guothe ri Raila akoretwo thirikari akoretwo thini opposition na he maundu akoragwo akirugama namo he maundu akoragwo akirwa na motama uguma na maundu maria mangi ota mathakarwa koguo ithwe issue imwe nene muno tuko tukidina ni maundu ma integrity na corruption ici tondu tuthikitie kumenyo tungikorwo ni tweheria ugumania thini wa burini wa wito wa Kenya ginya mbeca iria nyingi tukoragwo tugikomba na kuria nje ni tukunyihanyihia maundu macio na that's a very big card undu ungi tukorwo tukirora hena card ino andu matari maramirora wega the gender card atumia itu kundu guothe wanakora kwina utongoria wa atumia no nikio ginya gatiba ino itu yokire horo wa two-third gender rule tondu atumia ni makoragwo na ritho ringi maroraga maundu na perspective wingi na ginya wakora ati ona ginya thini wa matua mangi maratuo ni atumia ni makoragwo me somehow rational ukirariria ukirariria athuri no ikimaratua matua macio ona he mundu ugire ati ko riria Jesu abithagio kwari na mutumia hau panel-ini yo ri oko Jesu ndangiakiambithirio kuwa atumia ni mari gathagokaga namo na no Kendi auga angikorwo ni Martha Wangari wa Karua kuheo ndekuheo tu nitwo ni mutumia tungina atumia ingi Martha Wangari wa Karua akoretwo mutongoria bururi-ini wito wa Kenya either ebunge kana eja wa bunge rekethake devil's advocate agiaguthurwo no make agiaguthurwo ndingimaka tondu kwina atongoria ngi qualified na ithuĩ thini acio maritwa macio mothe maraheanirwo kuu mena commitment maugite acio ni meguthie na mbere go support candidate witu na running mate uri ugutuo kadino ya atumia uraririria bunge ni yagite gukinya gikiro kia two-third gender rule bunge no irahetuki ino yikuo riu nere ihetukite tutire twakinya two-third gender rule gukorwa ati uigananu wa atumia na athuri bunge-ini tutire turakinyanira ni urona takarua ekuheo nafasi ino ugakorwo ona aria ingi marari guko interview marari athuri
tiga Sabina Martha na Gilu gutirari na atumia angi we ni urona tukihe mutumia on that basis kwina hotekeku munene muno na utongoria wa atumia kuna atumia makoretwo hono ni makarotwo makionania utongoria wori ungikorwo kihana mamenginya tuna chief justice Martha Koome kumite kuria Meru mutumia urakorwo akirugama na matua ona maita maingi riria wona ati ndura agree nake ni arakorwo akihota gugupersuade activity or judgment area aruta ni kindu very much balance koguo ino kadi ya atumia ni kadi ikuria muno tondu one uria ndauga ndarahe tuno ni mutumia Martha Wangari wa Karua ni mundu thiini wa gicutu kia Mount Kenya region ni mundu tuonaga tari njamba rucini ni ndimwiri ni njokirie aerori aitu na thutha ndamwira mwaka wa 2007 riria ruriri rwari hatikaini nene muno bwana Githinji Martha Wangari wa Karua ona mabuku ni mandikitwo ati we niwe womire na Kibaki piu na nikio Iron Lady ritwa riumire hau the Iron Lady ona gwatuika the only man in Kibaki's camp niwe warugamire akiuga kuhana ginya handu Kibaki andu muga ginya handu Kibaki gakinyite handu akauga riu ri ni rifke ndigana na wathani no Martha Karua akirugama na akiuga gacira karia tukugera niko gakana tuguthio Martha Wangari wa aria maramurumia ri tondu kuri amwena uria ngimarakiuga atiriri koguo niwe watumire gwathano na njira ire tagiriire tondu aria maigaga ni Raila igaga ni ahotete hindi 27 nigo gutuika ni arugamire no ndutari wa maria maramuhura no mahuthire yo itakadi arugamire na kihoto tondu no hari kana Kibaki kwihitithie ehitithirie ni kwihitithio ehitithirio na ehitithirio thutha wa mamira ma githurano kuo Martha Wangari wa Karua arugamire na msimamo wa kihedio electoral commission ile twali nayo ECK ile ya kivitu kugo we ni kihoto kiake arugamire na ni wakiri udurwa mwana kihoto Martha Wangari wa Karua ndoikaine na kuna watho utire mundu ungirugama auge ati he handu watho aunire na Wangari wa Karua ningi utire mundu ungi point kiarogu auge ati mundu uyu ri ni kugwagirwo na ungumania ni kugwagirwo maundu maya na maria mangi maundu warura Martha Wangari wa Karua hamwe na candidates aria othe tura presented kuria ni andu mena integrity ndigwiciria hena mundu ungirugama muthenya wa muthi auge aspirants candidates acio othe kenda mara kuretwo makeno ta running mates ao kindu kiraroretwo muno ni kadi ya wigiririki na integrity Githinji IG ni aroneka ta atuhete ara zero down na gatuhe Martha ni uria mwe horo wa gender card aroneka to tuheire Martha no ni gender card njira atire ni atiga kumakanjira atire angia kuheo ri hena atongoria angi maraheanirwo maritwa mao na no maigwe maiganiire na okay Martha uyu ri urahura kadi yake riria kurari na mendekithia ma gucenjia gatiba through BBI Martha ari womwe wa aria mareganaga na katiba no through Linda Katiba initiative we ni urona ta uyu tondu Raila meciria make ni maroneka bado mario BBI ni urona ta Martha angikorwo mundu ungimuteithiriria ku achieve gatiba eno Martha Wangari wa Karua da supportaga BBI ahuranaga nayo no he maundu mari thiini wa BBI maria atetikranitie namo na ngwiciria maundu mamwe ni maria igoti rakorwo rikiuga uhoro uria BBI yarehirwo ati karugaga president dafati gukorwo niwe warehaga BBI koguo arugama uguo ni tondu wa riri ni tondu athomire watho na ni arugamaga na kihoto koguo na igoti ritu high court igitua verdict yayo court of appeal ikirutua verdict yayo na igoti rinene piu bururi-ini witu wa Kenya Supreme Court ikirutana igikorwo nayo ni atu itua riayo na ikiuga BBI ati ni yari njuru no undu uria yatumire BBI igweto ithu turumagira gatiba yaugite korwo BBI no ni njega no riri Uhuru na Raila ri especially actually ni Uhuru tondu ni president wa bururi witu wa Kenya ndafati gukorwo anjiriirie BBI kana gucenjia gatiba through the popular initiative koguo ti ati maundekithia malma one man one shilling one vote Karua ni amahuraga aca ndahuraga maundu macio ahuraga mutaratara ucio kana mutaratara uria warumirirwo kurehe BBI. Thank you muno mbaya tuka kuriwe atha tiga tweheria integrity niki kingi murarora kana niki kingi ungenda gikorwo gi consider hindi no muracaria running mate kana hindi no Azimio irenda kwanira running mate tugecaria running mate ona nitukuretha ona the role a person has played historically ke politics ya Kenya history ya eneriku. You can remember rira twarina an oppressive regime kwina antu barike government eu kwina antu bari the oppressors alafu kwina antu bari bangi barike the second liberation antu bari bara area constitution in the 1990s antu bari bara area multipartyism
where we are as a country today is as a result of those people. That umde naombokea umde ne umothe leo no njega ona gutire thina ithuothe turi amwe umde naombokea inoro nambaria about the president negative things about the president na ntiu maja mbethere GSU bambeterete. That is something that has been fought for and we take it for granted as Kenyans. So onatokera idheria tukoreza the person who is there ingekuwa ni yeye alikuwa president huo wakati sasa tungekuwa wapi kama Kenya? The people who are siding with the oppressors, if we kept them there and promoted them as president even before we changed the constitution, tuethera turiko as a country today as Kenya. Kweli ne point jeka mundu gitwo wageshine wega tikara tukirikanagia andu ati muthenya umuthi niguo Azimio la Umoja wa Kenya iratangatha kana iratangatha no gukorwo mutirithia wa Raila Odinga githurano-ini giukite na ndakorwo ndamera mundu gitwo Gideon Moi-ni umwe watongorera marikitie gwikinyia kuu ono wake magia KANU kwina mutongorera wake makia NAK ogwitwo Charity Ngilu na kwina ciria cigukorwo kiurio nginya kibutha kibona ni makinyite na thaka ndiuria atiriri mundu gitwo IG Jubilee ni one of the anchor party ya Azimio na yo ni anite maitwa meri ye yani anite mundu gitwo Peter Kenneth na kineana Sabina na Kenya yacokire gukathutha na ritwa rero bado no ri ane na gogacoka gwatika Jubilee niyo ina hinya uria muingi muno no ikarure uge ugo hitwo nego cenjetie tu neti mathakarwa ni mundu wanegerwo undu wa mbere ri ona tukiroga muno uhoro wa kiama ni ndi wa Jubilee na Jubilee member no twina coalition agreement ithuo theri ni tuiganaine tutiruga no aka ino ni nyumba nene muno iyo ni nini muno no undu wa mbere uria twiko nyamu ino ikoragwo ciama ikoragwo ci mwinyumba emwe no ina turumu tuingi koguo ithui na medikithia makwa ni mundu umite gicigo kia Mount Kenya region na ethini wa Azimio na mundu uria ugukorwo ugiteithia Raila kuhingia kioneki kiria ena kio na especially gutwarithia na mbere wira uria munene muno muthamaki witu wa bururi arutite tondu hena wira ambiriirie na atarikitie undu ucio ni undu tufati gukorwo tukira eroreri itu ati Uhuru Muigai wa Kenyatta project ndarikitie na one example hena barabara eno ya kiria keno marua sagana no irathi na mbere gwakwo hena barabara eno ya 540 kilometers no Mau Road hena demu cirambiririe kwenjwo itirikitio kugo twina thitima twina projects ingi cia thitima na mundu maria mange mothe maria hena gacira president ambiririe na ndarikitie turenda mundu uria oguka hau na endere muno gitumi kiria ni ingienda gukorwo ati twina mundu witu hau uguo ni ati nigetha akorwo ensure ati maundu maria maitu president ambiririe matina hotomio kana matinikio kando reke ngoigio hau kwi mundu uri thurwo akorwo aketa konjania bururi wothe ukaigwa gutige cigo giatigo gikinegena tondu turona mundu akaiga atiri taru andu akirinyaga mariga karuwa tondu ni wakwao andu amuranga andu akuria kungi mekuga atia undu wa mbere no nginya twitikitie tukorwo tutikirite ati tukorwo tuna deputy umwe tutigikona deputy ya othe na mundu uria turenda ri thini wa Azimio running mate turenda mundu nima aume no nginya korwo aumite gicigo fulani no turenda mundu wina meciria ma Kenya na ruriri tondu deputy president uyu ndagakorwo na deputy president wa Mount Kenya region agakorwo deputy president wa bururi wothe wa Kenya koguo ona tugithuraga mundu wa gicigo gitu no nginya mundu ucio akorwo ena meciria ma bururi uyu na andu matigakorwo ningi na wasiwasi muno tondu ona tuki devolution yagiukire koguo andu matigakorwo na wasiwasi tondu hena kigina kirikorwo giko kwanyu ti ati tondu running mate ndarauma kwanyu ati rubeca mutirionaga aca beca ni ciriukaga no no wega muno aikorwo aumite gicigo kianyu kadi no ya Mount Kenya ni hana tayo kadi iria ikahotana gwa kinya August hihi Raila angiaga kuoya mundu wa Mount Kenya tondu ona Kalonzo ni arekire interview ni urona ta mekuhotana na mwena uyu wa Kenya kwanza kana chances cia Raila cia gucinda aga kuoya mundu wa Mount Kenya igukora ihana atia politics ni muthako kana siasa ni muthako wa numbers wina andu aigana na uria tungihota gukorwo ati twina andu aigi iyo ni advantage itu na Kalonzo hena kura ararehe no na kiha kura ici ri ni arugamite maita meri na Raila ta running mate wake na batire mahota ithu twina kura milioni 5.8 cia Mount Kenya region icio ri ona tungikiuga ni nuthu ya cio ri ni wakiona iria kura twina cio no Kalonzo ni afatie kumenya undu umwe ati bururi uyu ni hakinyaga handu uria ugire uria saito tigire there comes a time interest cia kukamboga ciga kando cia bururi
igakorwo ci mbere na ni ndingĩra tucoke haria twari 2007 tondu korwo Kalonzo 2007 ni asupportire Gibaki tutingia na mathina maria twagire tondu wina angiakoretwo oneka amenyekanite wega na kona supportire Raila uguo no gukungiathire kuguo tutikwenda gukinya handu ati tuone githurano giki ati gikorwo ni so close mudo ehe ni ndacindire ugakorwo ehe tiwe wacindire ni ndagucira na kura ndui gatiba itu yugete 50+1 mudo no uge ehe ni we urakinyire 250 do no ne urana 59 point what ni tukwenda a decisive win kuguo ni ngwenda kuhoya Kalonzo muno Kalonzo ti muthuri mukuru muno ni akoretwo eja wa thirikari na thirikari ikoragwo inene muno tondu na tungiuga tha ici ati riu ni uma gwitu coalition mwena witu ri ati riu ni athie of course watho ndo mwitikiritie agreement ya turathainia na ori ona ngenda kuma ri no athiri gotini igoti rithe mwitikire kare no as per the agreement ya twasainia nake ndangihota kuma thini wa Azimio meri etandatu itathirite uguo no umire eta mundu kiumbe no ndimwire atiriri thirikari ikoragwo inene muno tondu na ngithi kuri auge enda ku support mwena wa Rutori ona ku wathi ndarahe running mate ona ku wathi ri no ahirwo cabinet kana akihenio ni akaheo gite gia speaker no indo cia kwirwo no akimenya but ni tukwenda kumuthaitha muno na gitio kinene muno to ni mutongoria na gutihinde twikona presence eri gutihinde twikona running mate eri ni tukwenda kumuthaitha muno na gitio kinene muno ati ndagetikire bururi uyu ugakorwo ati ni wagayukana kana andu matiramenya no wacina kana no utanacinda ni tondu ni agire gutika msimamo ni turahoya oria arugamire akiuga riu ni ego support Raila na ego support Raila ataina conditions ndagetikire kuheo pressure ni headliners ake tondu of course muthori ugaga kila mwamba ngoma huvutia kwake kugo matirahitia ni kugona oni marenda gite kiu ta waipa gutiri ihitia ona rĩmwe nyo makiuga atiriri gitumi kia metikire gusaina marwa na mbaya no ingirire ngona ni handura ukongerera Kalonzo arauga atiriri ni ngiingira nigetha njitikire gusaina hau ndasainire on one condition ati ni ngakondera running mate ni merio ndigimikira muhuri tondu undu wa mbere ndiariho na undu wa keri ndiri ndaigua merio tayo ikiariririo tondu ithu undu wa mbere twiki tutiambire gwikate gucia positions undu wa mbere twekire ni kwamba ku identify presidential candidate no tukiwa maya magiri ni tuka discuss baadaye na president agitwira eke o mundu akona open mind tondu gitigiki kia running mate ri ni kiega no thirikari ni nene thirikari ikoragwo inene nikio rona nginya andu auda mwana uri ungi ona matina he andu othe no mundu tu umwe kuo tukuhoya metikire tu na ithu tugukona agreement itu iria twandikanite gutie hindi tugakinya ati tuge uria twetikanire na twandikanire ri ni twagarukana ithu tigwika uguo kuo Kalonzo ni ngumuhoya na gitio muno tondu ndiramenya ni urona ithikagirio nginya kuri kamba-ine na andu ni mamithikagiriria tumuhoye nduhoye na gitio muno twinyihitie muno tutambe ujithe na atongoria bũrũri Kalonzo ni turagubatara Kenya ino itu ni ragubatara tafadhali oria uge ni gusupport Raila regardless of the decision ugicagurwo no sawa no agucagurwo ri tukumuhoya astika mbaya tarakete yuri atire tukwirutwo by thaa 5 tuko tumenyete no running mate na ici nikikirathi na mbere nikiko githie na mbere na koguo background tondu na idhaa igibali yako iguthira ugucia nitake ikorwo githie tukubali tu sisi wote ni wa Afrika tukisema saa 5 is relative in Africa inaweza kwa kuna jama lakini wacha niseme kwa hii kugawana vyeo katika Azimio kumbuka Azimio la umoja we have all come together na Azimio la umoja ni kama mkono tuko na vidole vitano lakini vidole vyote havijatoshana na hiki kidole yakezi shindana kutoshana na hiki hiyo ndio jambo ambalo Kalonzo anajaribu kufanya anajaribu kutoshanisha vidole zote tukubali kila mtu kwa wale ambao walifanya interview kila mtu alipata nambari yake they were positioned sio kila mtu alikuwa number 1 let us agree yule alikuwa number 1 kama ni Munya kama ni Kalonzo kama ni Karua kama ni Sabina yule alikuwa number 1 apatiwe cheo chake hao wengine serikali ni kubwa alafu kumbuka pia si tusikuwe tunaongea kila wakati about vyeo there's so much more that we want to do for Kenyans and you can still do that for Kenyans when you are somewhere else inye ni nyumete wa political pundits na nyumu muthathaura maundu makio tete nyumu ratunire gitege kinene ginya kirati katane gatika gitire hatire bata riu tha ici nikyo gitwikite center ya kila kindu wacha nikwambie the reason people are arguing in fact this is the first election where we have more undecided voters than the decided voters na ukioria mtu
when you're talking to people, Agena kimiro ni turaigwa. Okay, fine. Okiaria nantu, okiaria antu ukavotira Raila kana Ruto arikwera mbeterete running mate. This is the first election that has been actually a running mate matters. Nyoko menyanike, we have seen what an uncooperative deputy can do to a government. That deputy anaweza simamisha serikali. So saa hizi watu wanataka kama tunaweka Rigathi na Ruto tuhakikishe Rigathi na Ruto wanaweza fanya kazi pamoja. Kama tunaweka Raila na Karua tuhakikishe kwamba wale wawili wanaweza fanya kazi pamoja. Sio ati mmoja atasimamisha mwingine, kuna mmoja atafika katikati aseme hata nimechoka sasa nataka kuwa president. Uyu wa guthuriro tethurire ri ndegukorwo niwo mungigiana muno tondu kaingi ndirona ni ukwena thehitare andu ayeri ona Ruto ni regire kurana na backroom kiria maundu mara discussagwo ona ne Raila kuri ona nginya gacaririo kamiti ugu guthurirwo gwake gutigutuma hiri gwakona thina makenja kuithania wira. On a committee, Raila still had a say that first of all, educate a committee eco work na vision yae. The committee, when the committee was formed, knows Raila's vision. So on a bake choose the running mate candidates, even when they were doing the interview. But the interview bakimenyaga, we want, these are the qualities that Raila is looking for. Okay. So the committee yanenkere Raila 3 candidates, Basha, ikona 3 candidates who have the qualities that is looking for in grades. Kama ulikuwa unatafuta female, huyu ni 99.9% female. Kama ulikuwa unatafuta cooperative, this is 65% cooperative. So cumulative nyamwera figure iraka ewa the average agacha gwera ni uri kwa kwenda. Muthenya wa muthe na kaigi andu mareta makoretwo mageta Kalonzo the kingmaker na githungu. Fata wa gukorwo Kalonzo emwena wa Azimio ona ungekorwo muthe ndegwitwo kana ndekuoyo ta running mate ni uriku? There is no lost vote. Gote vote useless. On emwe. Every vote counts. So ona Kalonzo ari mwena wetu, he's a vote. Even himself, yeye peke yake, he's still a vote. Kumbuka Azimio tunatafuta kura zote. Hata saa hizi hata wale walikasirishwa na UDA, tunawaomba wakuje Azimio. Hakuna kura ambayo tunakataa. Lakini sasa watu wakikuja pia kuna ile mikakati ambayo Azimio inafanya kazi nayo. Pia ukikuja kumbuka pia wezi kama wewe ni mwizi, you have to first reform. Kabla upite hiyo gate lazima kwanza reform, useme umetubu wizi na umeacha kuwa mwizi. IG fata wa gukorwo Ruto emwena wa Raila muthenya wa muthe tondu nitoi ona ni egwetete press conference nitoi ithatarire ni ekugite ni arenda kwaraniria na andu a habari. Fata wake gukorwo umuthe emwena wanyu nigetha mucinde 20 August ni uriku? Kalonzo naga kunyita Raila baru ni arugite ati aga kunyita Raila baru Raila ni akahotwo. Kalonzo undu wa mbere no nginya twitikirie ati akoretwo mutongoria bũrũri-inĩ witu wa Kenya. Kalonzo anarũgama ta president mwaka wa 2007 na anakorwo running mate maita merĩ, anakorwo thirikari-inĩ na Kalonzo hena ni akoragwo na counties ithatu iria imuthikagĩrĩria muno cikamba-inĩ, imwe nĩ Machakos, Makueni na Kitui. Counties icio ciothe ithatu kura cikamba wonaga ni kura milioni 2. Koguo kura milioni 2 kindu ungihuthia oro uguo na tungia kwimenyera muno Kalonzo augia ati ni eguthie ta mundu kiumbe nginya mwisho ri no tukorwo ati githurano giki ri kihoto gakorwo nginya na run off kindu tukira tutangenda kuko thini wa bũrũri uto no amya siasa cia Kenya uria tugika presidential campaign uri koragwo cina urugari muingi muno tutingenda gukorwo ati twina urugari kuma haha nginya mweri wa kenda ningi thutha wa mieri ingi tuonge mieri ingi kana 3 ningi urugari ucio kaida kau ni kanene muno okorwo twika siasa tondu umenye siasa ici tugika uguo economy itu ikoragwo ta yamba guthie gucoka na thi tondu andu ta investors mamba gukira mahoreire gutire mundu enda kuruta bia ciake kana kwenja kaundu keru kana gupampin maundu ta macio no makorwo meho but twarora mathabu macio ma kandi na maundu maria mangi mothe ri Raila angioya iconic kuwe muruta Karwari ni gucinda na no akinye nginya 50+1 no ikorwo iwega muno angikorwo milioni ici igiriri no cikorwo cikiongerereka hari no 50+1 nigetha aikorwo Raila akahotana na margin njega muno ati undu na mundu atangihota gwathi goti ni to ne agakorwo akiona clearly haha ni aracinditwo na aracindirwo wega muno. Koguo Kalonzo akibagi-ini ni arabagi so hard na ni understand tondu onake ni pressure ningi araheo no ni tubatie kumenya ati onake hego pressure no ri umuthi niguo mwisho
umuthi niguo muico deadline ni deadline umuthi nona utiriuraga na ndiki umuthi unatugeria gwika atia ni waririkana running mate abatie gukorwo akianerirwo mweri urathirire no magithie makihoya anagirwo tariki ni 28 magithie makihoya makiria na IBC ciama ciothe cikiuga cikihoya na IBC ikimetikiria no ni tondu wa meharia magithura no IBC no nginya mehariririe no nginya mathuri me andu amone matathi ma mothe kana menamo no nginya twanji uhoro wa go print ballot papers na maundu maria mangi mothe umuthi niguo muthenya tu wa muico tingihota ati kuga ati ni twahoya niki kahinda kangi nigetha ati tukorwo ondu wina kiambiria ni uri muico koguo umuthi tukuhoya tu uria gukumira andu metikire uguo niguo kuri na omu na ihinda riake tareke tukare hariwe mundu gwitwo IG andu mareyuria atiriri kariki kirariririo na nikurakihanikite ta uhoro ucio wi mutwe no rathi guthurwo kariki kiko kiariririo na ku background umenye ni gukoragwo siasa-ini ni gukoragwo na negotiation mundu agathie mukaria na muka negotiate ugathi kukera andu aku gwathio andu aku makwira hati hega na gucia ucio niguo ndu rathi na mbere tha ici tondu no na Kalonzo ni arari githata giki kana 1 hour before ni gukoretwo kuga no nginya yake press conference maundu maria mangi mothe ni urakoretwo kimuona kanu makiuga Kalonzo uria Gideon Moi na Kalonzo mothe megukorwo hadu tofauti na matiguthi KICC no Gideon Moi tona bici ciake na andu meritu nayo hata wena igira kuria KICC so guhupe hena background negotiation irathie na mbere tondu ithu ni tutuite itwe gutiri mundu turenda gutenja utire muru turenda andu othe makorwo me hamwe na makerwo thirikari ni nene koguo gwiciria macio ni maundu marathie na mbere o ku negotiate na gubanga na nigetha no nginya undu wagire tondu kaimbaya regi ndanyito rega kaimbaya hihi itu aria uria Kenya Kwanza marekire irari atumire mucenjie me kana muna wa Azimio wa mucenjie meciria nginya ukoneka hihi ringi uria tureciriti tugo guguthie I don't think so. Nte kuthogania gwika gigo change no. Ende benya ona mbere onake negotiations je dawari. Still bodi jagabo getekira bukaruta mbia jigana na still akoro. Akoro pesa wate. Akoro no bebe athuri tumeta athuri. Wanabaki bado wanaongea. Urega mwekoro niwe mutumia? Mwekoro niwe mutumia. Na mukoro ni so ona ke negotiations je dawari still Anthony Baragia na bagaetekanira na still bakatigwa akoro bakatigwa riu baki negotiate gariu bwaruta quota tha ino iwinge bukarutari so I think that is the same thing that's happening. It's a normal negotiation. Yule ambaye atakosa kupatiwa running mate atapatiwa nini unajua pia wakitoka pale lazima watoke kama wanaongea na sauti moja mmoja asitoke kama anasema hata sikuona ni nini ilikuwa kwa hiyo contract so they have to all come out of that room talking in one voice. I think hizo sasa hayo ndio mazungumzo ambayo yanaendelea na pia kila mtu lazima wale wana concede watengeneze speech ya kuconcede ndio wakitoka sasa watoke na wasiache kama wametutanganya kama candidate wangu alikuwa Sabina akiongea pia nisikie she has spoken to me asipochaguliwa kama alikuwa Madhakarua na hajachaguliwa akiongea pia nisikie amenituliza pia udogi joro andu erori tumagati kumenyania atiriri tutiri haria twari hindi ya Gibaki kana Moi atiriria waikaraga uguo Moi akarugama akauga ni ndafuta vice president twameta vice president ndafuta vice president wakwa wira kana nda point mundu uyu ungi thaici kiwatho uria gakorwo ugakorwo guthurwo tarani mate na ngai amateithie oya kiria moe thirikari mundu ucio ndungihota kumufuta tiga impeachirwo tu ni bunge ya bũrũri wa Kenya niguo koguo ni itua ni haha ni haria mauga atiri till death do us part no haha till 5 years do you part koguo na ko mutire iguithania no nete ngwataniro ya munene muthamaki wa bũrũri na mũnini wake ona ikorwo ni makinyite handu ni mukona matire iguithania ri Uhuru ndangirugama uge ni ndathura deputy president fulani tondu ndaremwo nake acio ri ni aria tugaga atiri tied at the hip mutingihota go separate tiga miaka yo tu itano ithire koguo ni itua riria mundu ekomake riria itua riria Raila ekomake mundu ucio eguikara nake ginya 2027 tiga tu mundu ucio aimpeachirwo ni bunge niguo na githijini tugukorwo tugiuka kurora atiriri ni Joy Friday Raila ni aheirwo list ya maritwo matatu ni tuguka tuone maritwo mau kana some of the top list andu aya ri ngurani ciao niki na niki gigutuma umwe aheo acio angi maimwo
tiga kuga ati matha ne mutumia ni tukorwo tugiuka kurora maundu macio mothe no githe njingona ni wega twambe tuhumuke ona ndĩretigira rĩrĩ no ũkerwo tuikare haha nginya waini ta ũrĩa waikairwo ndĩ no sapana ni mũtu na tũmaĩ tũtarĩrie tũmaĩ nĩ tũracokereria thutha kene gatarĩ kũraya tugicokeria ngatho aigithia othe aria magurire Mamlaka Phase 1 na Phase 2 kuria Maridi ni tutumurite Mamlaka Phase 3 mugunda uturumite Sabaki River guku no ukurie hash avocados, mangoes, passion fruits, korosho na indo ingĩ nyingĩ. Ikemwe iturumite rui ni 250,000 na ni zero deposit. Urabatara okurihaga ngiri 20 o mweri kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Andu 10 mbere kubook ni maraheo voucher ya SGR return ticket na site visit ni every Saturday. Anchor Premier Land Solutions Limited, your premier investment partner. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#.